Giki kihina kio giki no gikiona hau ona ndirarigwo atiriri ona ndikira ngwiciria kirarigagwo kahini kariku na kiritu ni kariku tondu mundu ena maitho congo ri arona double ringi ona ndarakuranagia kairitu ni kariku na kihini kiriku na ndagiconoka athie hau ake shindwe shetani birishi shetani bila mkia kimwana giki kegiro ni kihoro na mahiga kihoro na mahiga gikue biu ni ona ndi ni kitaeri matekiraga taeri thiku ici magacina mundu tondu uyu agirirwo ni gucina mundu ureka twana kana ga 7 years unginyita kana ga 7 years ka boy na kagao kwaso ureka kamuitina karia kangioga gikabuthi kaya tangiciria kimwana na gwiciria twana tutureciragia no kiana tondu uria kiaragia kai ukirutai nguo hora ndire imagine uria kireraga twana rutai nguo we ndukenere mundu yani disgusting. This is disgusting. Ona kafa Bishop Johanna uria urakora situnyodo agakora situnyodo agakora situnyodo na agakora sinunu okauma hau ukitie na ukite you know ukerekirio hau ukira giki kirahoma ciana yani my god this is oyo agirirwo ni asinu oyo agirirwo ni ahurwo na ndakana coke bururi ucio ringi ni anyito I dislike this. This is crazy. Oyo agirirwo ni ahurwo na mahiga oyo na kwanza nikorone ni atumia cio marathite kumuhura ni ngiratini mujurusu wake ungirarithi utamunyongoro ni ngiratinirie mujurusu wake ni ngiramunyitire na ndiutinie ni mungejiteki ni ndungika mwana wakwa wa kwanza wakahe uike mwana waka iretu ga 7 years joke mujurusi waku ururagia na guku ururagia uthina gwejera ndakwira ma ningi gutinia fi urugage uguta mutwe wangu urugaruga uguta mutwe wangu ku withi ukarugaruga guo ndiakwira ndagira ona njera yo ndangithie na mujurusi ucio wake ingigutinia biu aikarage ogwo atari mujurusi nigwerora ogwo akonaga kitendo yenye alifanya ni mbaya amen nani ndigitikira athi ogwo thi mumutinie ningi mundu advice muthimutinie mujurusi wake thi mutinie ire kana mugatinagia nye tigagai kuhagira andu aya mareka ciana tinagi mujurusi wao niguo merora ogwo makona hatire kindu mangika yani tondu ona njira gutire justice Kenya gutire justice no akuma riu ri ena mujurusi mutinie iyo niyo justice we atumia mundu eka mwana waku Kenya tinagia mujurusi ucio mutinagia ogwo na gatagate ndagekonge ndagekonge nire advice yo neyo ngimuhe thaici karugage ogwo tabata yeah justice nere kwegi ya gwika mwana munini ithe ti gutinia kindu kiu tinia ona wenda gutinia nye sitinie wena rotha mwana ucio riu agithukio meciria agutura athinkaga uguo ringi ona ndakahika mwana ucio ringi ndakahika ni agutura eciragia uria agogomirwo ni kihi umutwe agucura eciragia uguo aonaga